Ona gũtuĩka rĩu maigongona rĩa mahoya ma bũrũri ũrĩ wothe rĩtongoretio nĩ President William Ruto, namba nene ya mamĩnĩsta na atongoria makĩria arĩa megiritanagia na mũtongoria wa ODM Raila Odinga tũtigana kũmona igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ Raila Odinga we mwene, na oho no athiriti erĩ tu a mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua megwĩkinyĩtie arĩa nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagũcia na mũrunawe wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo. Mwena-inĩ wake President William Ruto ohete kanya gaka gũtarĩria marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie makĩria akĩhũrĩra ndebe kũgacĩra kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Akiuga namba ya Kenya arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi yahambatĩrĩte kuma andũ milioni 8 nginyagia andũ milioni 22, ona gũtuĩka matũũra-inĩ arigitani no gũkaya gũkũ Akenya makĩgirĩka nĩ kwaga motungata makinyanĩru ma ũrigitani kana mena marĩhi ma igũrũ. Today we have testimonies across Kenya of what universal health care, Taifa Care, is doing in our nation. Igũrũ woguo President augĩte thirikari yake nĩ tacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, gũkũria ũtonga wa bũrũri na wa bata makĩria arĩ gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya o ta ũrĩa amerĩire, gũkũ akiuga atĩ arĩa makuĩte ngoro na ũtonga wa bũrũri rĩu nĩ macenjetie meciria. Inflation was at 9%, 9.6 to be exact. Our exchange rate has stabilized at 128, 129 shillings. We can count as a blessing that God has healed our economy. President no atũgĩrĩtie thirikari yake harĩ waki wa barabara, kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi, oro hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, iria augĩte icenjetie amwe ya Kenya kuma kũrĩ akombori na gũtuĩka ene manyũmba, na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. We have 150,000 housing units under construction, and it is my belief that we will have more homeowners. We will give dignity to many more Kenyans. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.